Makiaria hindi ya mihango ya guthomithania na gucenjania meciria ciĩgiĩ muthako wa gwĩthambĩra, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩmagathĩrĩirie thirikari makiuga mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩ na wandandũku wa gĩthomo kũrĩ arutwo a mahinda maya. Thĩinĩ wa CBC no nginya iheo cia ciana cioneke, na nĩkĩo ithuĩ twĩkĩrire kĩo gũkũria iheo cia ciana ici, na nĩgetha mwana agĩkũra rĩ agakorwo harĩa hagĩrĩire ho thĩinĩ wa kĩheo gĩake, na rĩngĩ kĩheo kĩu gĩake no kĩrigĩrie kũmũhe mũtu wake thutha-inĩ. Na nĩtũngĩũria mũndũ wothe wendete agĩũke tũnyitane nake tũhote gũtwarana na arutwo aya aitũ na tũkĩmakũria na tũhote kũmakinyithia nginya gĩkĩro kĩa national level kũrĩa magũkorwo makĩoywo nĩ Kenya Aquatics. Maugĩte mathako ta maya ma gwĩthambĩra marĩ na ũhoti ona wa gũteithĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ, na ũguo gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa marathoma. Hosea Maina ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Nyandarua Aquatics marĩ na ndagĩtarĩ Priscilla Maina maugĩte mũthako ũyũ no ũteithagĩrĩria arĩa mawĩiyũkĩtie kũnogora mĩĩrĩ na meciria. Mũthako ũyũ nĩ ũteithagia ciana ona kwĩhonokia maica-inĩ mao. Mwana ũmenyerete gũtubĩra ndangĩkuĩra maĩ-inĩ atĩ tondũ nĩ akuirwo nĩ kĩguũ kana ingĩra rũĩ nĩ ingĩra ndemu kana iria-inĩ kana kũrĩa kũngĩ akua tondũ ndoĩ gũtubĩra. Nĩ tũkoragwo tũkĩhimizwo tũkorwo tũkĩ-move tũkĩ-exercise nĩguo tũtuĩke andũ healthier, especially harĩ ciana. Thikũ ici nĩ tũra-struggle na childhood obesity nĩ tondũ wa irio iria tũrarĩa, na ciana ũgakora handũ ha kuma nja gũthaka marekora me TV-inĩ kana screen-inĩ, koguo matiragĩa exercise ya kũigana. Mathomo maya matabanĩirio thukuru-inĩ wa Nyahururu Elite Schools kũrĩa makomithanĩtie arutwo kuma kaunti cia Nyandarua, Embu, Nyeri, Kiambu na Naikuru, anyiti itemi makĩhinyĩrĩria bata wa mũthako ũyũ gũtambio nginya icagi-inĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.